wahandirwo nĩ hawa nĩũtiamenyaga gũkĩwa na tũtiamenyaga atĩ gũkĩwa ona hau tũrĩaga maciaro na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro. Nĩekwenda kũmenya arĩa menda depression na arĩa matarĩ angarihabu. Ni takĩrĩ ndanyua njohi, ni nĩ kwaria njaragia nĩ gwĩka njĩkaga maũndũ marĩa mangĩndehera. Rĩu rĩ ti mũhonu. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witũ wa gũkũ kwa Movies TV oro hamwe na Gĩkeno TV ngakunyita ũgeni muno na ngauga nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũtwĩrorera we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩ tugaga nĩ ngatho muno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakiuga tũcerere Mĩri nĩ tondũ nĩ twaikara o kahinda we tũtekwaranĩria no tũgagĩkorwo tũkĩmuona gũkũ online agĩcokereirie wĩra-inĩ wake, na nĩkĩo ndĩrenda ngorwo ngĩ-update arĩa matũrũmagĩrĩra Mĩri oete njĩra ĩhana atĩa. No mbere nene reke nyambe nengere mũruna wakwa ambe atũgeithie. Thank you muno tũguo mwakorwo mũgĩtarĩrio nĩ Movies. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na Mĩri wa Heze Ngarana. Yes. Nĩwe yo. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Triple M Favored na nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩmenye Mĩri akĩhana atĩa nĩ tondũ nĩ mũrata witũ. Yes, karibu sana. Kabisa. Yeah. Ukiriega. Ndakena muno nĩ kũmuona. Na we smart by the way. Thank you. Nĩnjũĩ ona rĩrĩa itarĩ mwega no muge ndĩrĩ o mwega tondũ nĩ mũkĩnyendete na nĩ ndĩmwendete muno muno na nĩ ndĩmũbuataga kũrĩa guothe mũrathiĩ. Mũrĩ arata akwa hakuhĩ nĩmenyaga ingĩona kaũndũ o gothe kangiumĩra Mũmbi na Gĩkeno matarĩ hau njiguaga ngoro yakwa ta iganĩire. Koguo na ndĩmwendete ta twana twakwa. Twĩna wiki hakuhĩ 2 kuma ndathiĩ kwa Ngũtu wa Ibu rĩ. By the way, na andũ makiuga atĩrĩrĩ Mĩri areka atĩa kwa Ngũtu wa Ibu. Yeah, na ngĩmacokeria ngĩmera ndĩ Ngũtu wa Ibu wa kabisa. Na ndiracokera ũhoro ũcio rĩngĩ. Ũrĩa ũtaiguĩte nĩ ikari ũguo ataiguĩte. Rĩu rĩ ndikĩrĩ na thayũ. Nĩkĩo mũrona horerete ũguo. Na nĩ mwakĩona nĩ ndacenjirie nginya mĩkĩrĩre rĩu ndaugire ngũikara ta mbirarũ. Na tũgũkorwo gũkũ mĩtandao-inĩ tũkĩruta wĩra wa mbirarũ. Ona ndĩroria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire ndĩhumbe nguo cia mbirarũ Gen Z maratiga gũcoka kumĩra. Na nĩ ndĩrendaga kũiga ũgitĩri nĩ ũndũ wa mwena ũcio. Ndĩrakorirwo ndauma Haiti rĩu kũrĩa mbara-inĩ ya sasa mũno. Haiti ndĩrona rĩu kũu nĩ ngũkuĩra kũu na ndona aruna akwa maigana ũna nĩ mahũrangwo mĩtore ndĩrona reke niĩ ndĩinũke ndĩ mũgima. Ngĩkinya na hau mũhaka-inĩ rĩ ndĩrona aca wona ndaumĩra gũkũ na kĩraũni nĩ ngũmenyeka ndĩ wa Kenya. Ndamenya nyũmbe kĩremba mũtwe nĩgetha hote gũkĩra. Ndaigĩrĩra kĩremba mũtwe rĩu ndĩragĩkĩra. Tikĩo ndĩ gũkũ Kenya. Sana Kenya. Thank you. Kaĩ kũu gũtekagĩrwo iremba tondũ ndirona gĩkĩremba gĩku kũrariganĩirwo kũu Haiti. Aca ndoka na kĩremba ndũĩ kĩremba kĩrarĩ gĩa gũkĩra. Kĩremba kĩrarĩ ngĩre. Rĩu nyume mwena ũrĩa rĩu nĩgetha njũke mwena ũyũ. Rĩu ndagĩkĩra nĩ gũgĩtinda gũkũ na iremba. Ndingĩikara gũkũ na iremba. Aigua rĩu kũu no thigari irarũa igĩkorogoca kana indo.
thigari nĩ ciambĩrĩria mbara no nĩ ikĩhorere twambe tũrĩkie karũgano karĩa twĩnako. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩgana-rĩ nĩ ngoretwo ũguo ngĩgeria gũtwarithia maũndũ ũguo ndona rĩrĩa ndĩraumĩrire na nguo cia jeshi ndĩrona andũ makĩaria makiuga ĩhĩ Mary cokia nguo cia mũthee anga kĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra mwĩroreri tũtikwĩgerekania rĩngĩ, niĩ ngũikara na nguo ici na nĩ njũĩ nĩ ngũruta wĩra mwega mũno mũno mũno. Mũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndekĩraga nguo cia mũthee ndekĩraga ũguo na njĩra ĩmwe ya kwenda kũmũthirĩkia, so ndirĩ hĩndĩ ingĩcokia nguo cia mũthee mwĩrĩ atĩ nyambĩrĩrie kũmũthirĩkia na gũtikĩrĩ mbara, tiguo? Ona andũ no mone ta itarĩ na wĩigĩrĩrĩki mwega wa mũtũrĩre, nĩkĩo kĩratũmire njenjie mwĩkĩrĩre na ndĩrauga ona ũũ njĩkĩrĩte no ndĩraigua ndĩ sawa, na nĩ kũrĩ andũ marakiuga ndĩ sawa, Mary rangĩra hau. Ndĩracoka ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa weekend andũ gũkenaga, Friday na Saturday na Sunday ndĩkoragwo ngĩmakenia na ngita ndĩkaũnga, ngagĩkorwo ngĩmakora kũu macinani twakĩrĩkia kũruta uniform, ũhoro ũcio ũgakorwo ũguo. Kuma Monday nginya Friday tũgagĩkoragwo tũgĩka contact gũkũ andũ kũmathekangia ũguo na ũhoro ũcio ũgũkorwo very talented by Mary kĩrĩa-rĩ nĩ wauga ũrĩkagĩra nguo ici na hĩndĩ ĩrĩa twaragia harĩa gabere ũtacoketie nguo waugaga ndũrona mawĩra, nĩ kuga thaa ici rĩu Mary arekĩrire nguo ici cia mbirarũ mawĩra nĩ mahingũkĩte? Ti kuga atĩ mawĩra nĩ mahingũkĩte, tondũ wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, harĩa ngwĩkĩraga nguo nĩ nyuma na mawĩra maingĩ mũno. Rĩu andũ thaa ici nĩ ũndũ wa ũrĩa ndagũithirie andũ na mũrutĩre ũrĩa ndarutire nguo na ndiambire kũhũra signal-rĩ, ndũĩ no nginya andũ mambe meterere mone atĩrĩrĩ ũyũ kana ningĩ egũcenjia ningĩ uge nĩ athi kũhonoka ningĩ ndeto auge ndekwenda ningĩ wĩra. Rĩu andũ nĩ njũĩ mambĩte kũnjũthĩrĩria ũguo, no tigai kũnjũthĩrĩria ũguo rĩngĩ, hei wĩra niĩ nĩ ngũruta wĩra na ndĩ tiyari. Kana ũrenda njũke hũre ngita niĩ rĩu kũu ngĩgathagĩrĩria mĩgũnda kana nĩ atĩa-rĩ, kana o ũrĩa wothe ũrenda njuge njĩke-rĩ, wenda kũu tũthake kĩnjeci-rĩ mi niko sawa, wenda njũke tũhũre ngita-rĩ ngĩrĩ sawa. Kũhũra ngita ndĩrutangĩte we ndĩraina we ngita ĩrĩ o gũkũ. Nĩtũkũrutĩrwo nĩ ngũmĩrĩria hanini nda nĩcioka ũndutĩre we mwana jeshi mũndũ wa haiti rehere ngita hanini andũ mamenya nĩkĩĩ ndĩrauga. Kaĩ watũrĩte wendete kũhũra ngita kana nĩkĩ, ona kana no wĩine? Niĩ nĩ nyendete rwĩmbo, nĩ nyendete rwĩmbo mũno mũno mũno, na hakiri ciakwa nĩ cinyonagia ũrĩa ingĩhota kũina nyĩmbo ici wonaga cikĩina nĩ ya hinya mũno, ĩno ũmenye nginya nĩ ya kũharũkio thitima-inĩ. Aya Mobis nĩ ũĩ kũhũragwo na andũ anĩ mũhutĩrie kĩna nda hanini. Wadirwo nĩ hawa nĩũtiamenyaga ũkĩwa na tũtiamenyaga atĩ ũkĩwa ona hau tũrĩaga maciaro na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro. Mũtĩ
Okay, Rũrainwo ndigithia ngoma. Ndiroiguĩte. Ndiroiguĩte. Nengera mbia. He mũndũ wĩna mbeca ciakwa. Kĩmwĩtie mbia. Nengera mbia Rũrainwo. Nengera mbia. Ndigithia ngoma. Haha hatirĩ mũndũ wĩ. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, ici ciana ciakwa ciendaga njikare ũguo ngenete, na gũkũ gũtirĩ mũndũ mũhonoki, ithuothe nĩ twagũire. We ngito ũkũruta kũ? Ngita ĩno ndĩragũrĩirwo nĩ mũtumia wĩ rũraya. Ngita ndĩrendaga kũgũra ya 8,000. Ndathiĩ kũgũra ĩno ndĩragũrire 17,000. Ndathiĩ kũgũra rĩ, ĩno tondũ ĩno rĩ nĩ ya thitima. Ndũkuona ĩna kanyamũ ke haha gakagio. Wakona rĩu? Gakagio. Arabu rĩu nĩ ũndũ wa rĩu ũrĩa ũrenda rwĩmbo kũrũtwara rĩ, ndũgũgĩbĩrabĩra nyamũ ici ũguo nĩgetha rwĩmbo rũgagĩũka wega. Rĩu rĩ ũgagĩcoka waya rĩ ndĩkĩharũkagio haha ya thitima. Rĩu ndigarĩtie he mũndũ ũgũka haha ngũrĩre ka amplifier nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa gũkĩrutaga thauti. Aha rĩ nĩguo ndĩyerorerie ingĩ ima kũrĩrai ka amplifier na Ngai witũ nĩ egũkĩmũrathima. Ngita ĩ haha. Tũraugire atĩrĩrĩ ngita rĩ ndĩkũguma waya twĩ nyũmba. Nĩ mehia. Nĩ mehia na tondũ ndĩ wa mũciĩ wa rwĩmbo rĩ tũkĩine tondũ tũgũgĩka atĩa. Mĩrĩ araugire ngita ndĩkũguma waya. Ĩkaga nĩ atĩa andũ aitũ That's a very good progress. Na nĩ ũrathiĩ wega mũno. Na tuona ũtigĩtie hani ũkinyĩre kĩrĩa Karaiko Master. Karaiko Master. Tũrĩcindanaga nake. Athaka rĩu athiĩ na kũu gwĩkĩra ngũbia nani ngaingĩra kũu na kĩremba rĩu ciandamane. Tũgũgĩka atĩa rĩu? Tũhĩte kabagara. Karaiko Master ndĩ haha na ngita. Rĩu wenda o ũrĩa ũrĩenda tũine nĩ tũkũina. Wenda tũine Biriciba tũrekererie hatirĩ rũgano rũngĩ tũrũhũrĩre ngita ya. Na nĩwona already ako full part na kĩrĩa na jeshi. Rĩu Mĩrĩ tũtarĩrie atĩrĩrĩ ici ũrarutire kũ na ici ciĩtagwo buti? Buti ici nĩ kũgũra ndĩragũrire. No ici rĩ ici ndĩragũrire rĩu cia rwĩmbo. He ingĩ rĩu cia jesi nĩ harĩa ndona nĩ ngũikara ingĩkoha ndigi. Ito cikĩrĩ haha. Nĩ ikuohwo ndigi kũrutio hau ingĩgakinya haha maru ndigũkĩnoga mũno. No nĩ atĩ nĩ kũrĩ ici nĩ cia rwĩmbo hena cia jesi. Nĩ bangĩte wĩra. Ndĩ mũndũ mũgĩ na wĩra. Na rĩu bangĩte gũcokereria rĩ kana any day? He kĩndũ ndĩretha nĩ ndĩretha andũ arĩa tũrĩkoragwo nao tondũ no nginya njethe kĩrĩa yakwa seti yakwa arĩa tũrĩthakaga nao nĩgetha twĩke ũndũ mwega ũndũ mũkinyanĩru tondũ ndingĩkĩhotaga gũtinda ngĩgamba kũrĩa rũriĩ ndĩ wiki. Aca nĩ kũrabatara andũ tũkorwo na mũbango wa maũndũ. Na nĩ njũĩ maũndũ. Ndĩrendaga kũina tondũ nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mwĩroreri anjigue haha nĩ ndĩrenda gũkorwo na bandi. Niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩhũragĩra ngita no nĩ ndĩrenda gũkorwo na bandi drums ici cia kũhũra. Nĩ ndĩrenda gũkorwo na piano na nĩ ndĩrenda gũkorwo na ngita ingĩ ici igĩrĩ. Rĩu rĩ nĩgetha twathiĩ handũ rĩ Mĩrĩ wa Heze Ndung'u rĩ ena bandi yake na rwĩmbo. Twacoka twarora mwena ũyũ ũngĩ wa contact rĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo na atumia erĩ na athuri erĩ. Mũthuri ũmwe mũkũrũ na nĩ ndĩrenda mwanake na nĩ ndĩrenda mũtumia mũkũrũ na nĩ ndĩrenda mũirĩtu mũnini.
mwana Mũthuri mũkũrũ, mũtumia mũkũrũ, mũirĩtu mũnini na mwanake. yeah Oh, tukorwo ana na rĩu nani hau gatano acio rĩu nĩ agũthaka acio nĩ thenema. mwena wa content Oh, rĩu nakuo mwena ũyũ ũngĩ rĩ makĩria ma rĩu bodyguard. mũndũ ũĩ kũhũra drum na mũndũ ũĩ kũhũra piano na mũndũ ũngĩ erĩ moĩ kũhũra ngita nĩgetha ngorwo na seti yakwa njega atĩ ndauga atĩ ndathiĩ wĩra harĩa ndaheo wĩra ngahũra kambĩ na andũ akwa hau tũgatiga okorwo nĩ ũhiki tũgatiga twakenia andũ ona irabu-inĩ guothe tũgatiga twakenia andũ kũu tũgatiga twamacanjamũra na nĩ njũĩ ũhoro ũcio rĩ Ngai witũ nĩ egũtũma maũndũ macio mothe makinyanĩre. Yes. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa nĩgetha ngorwo atĩrĩrĩ nona mwena ũrĩa rĩu wa content no igua ndĩna andũ ana koguo andũ ana nĩ mararĩa mũhuko wa mĩrĩ. Haya mwena ũyũ ũngĩ ndĩna andũ angĩ ana rĩu rĩ ngĩgĩteithia andũ anana rĩ nĩ ithuĩ ti hega nĩ ithuĩ bũrũri to ũragĩkũra rĩu ũguo. Tondũ he angĩ magũkorwo marona gabagara thuruha. Thuruha. Na rĩu Mary rĩ rĩu nĩ wekĩra nguo ici last time hĩndĩ ĩrĩa tuonanĩte hĩndĩ ĩrĩa rĩu after igongona Mary warĩ na mathirĩ maingĩ mũno rĩu tũkĩamba kweherera nguo ici na nĩ watwĩrĩte ndũhotete kũrĩha mathirĩ na warĩ na stress nyingĩ mũno nĩ wahotire kũrĩha mathirĩ? Niĩ ndirĩ ndĩrarĩha mathirĩ ona thaa ici ma stress macio nĩmo maranjũraga na ndĩrauga atĩrĩrĩ to mũhaka andũ mahe hei wĩra niĩ ndute wĩra ndĩthũkũmĩre hote kwĩrĩhĩra mathirĩ tondũ no uge rĩu rĩ ndũngĩtũra ũheagwo rĩu rĩ no makũhe mage gũkinyanĩria kĩoneki kĩa maũndũ marĩa ũrenda. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ indo cia wĩra to ciĩho rĩ hei wĩra niĩ ndĩhe mathirĩ. Niĩ ngoretwo ngĩaria na arĩa ndĩna thirĩ nao na gũkũ nyũmba ngageria kwĩra ona ene nyũmba rĩu niĩ ngirĩrĩriai nginya rĩrĩa nguona mbia no rĩu ndĩraria ũhoro wa kuona mbia no hatirĩ na matanya ma kuona mbeca. Yes. Tũkwĩhoka atĩ no ona thaa ici ũtonete andũ a kũrutithania wĩra nao no ũthiĩ wĩ Mansell. Ndĩragĩthiĩ ndĩragĩthiĩ Weekend wĩna plan? ona ũmũthĩ to thingaine ũnjei kana ngĩthiĩ kũrĩa ngũthiĩ nĩ gũkĩrĩ kũingĩ gwa gũthiĩ na ndaingĩra na ũyũ nĩ dancer bado. Nĩ njũĩ nĩ ndĩramuonete kũndũ kũngĩ akĩgarĩka mũno ndamuonete akĩina mũno we ndauga kumbe no mũine onawe nĩ ndĩrakuonete nĩ ndĩmwĩroragĩra ĩni. Koguo Mary bado ahota kũrĩha mathirĩ? Niĩ mathirĩ ndirĩ ndĩrarĩha no nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ nĩ ngũmarĩha. Na rĩu rĩ akũri nĩ makuona ũgĩkĩra ona ũkĩruta kĩremba rĩu toguo wĩkĩrĩte kĩrĩa ngĩmba rĩ mekuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkinyĩire? Akũri nĩ ndĩaga nĩ akũri nĩ ndĩaga niĩ mũndũ ndangĩũka kũnjũria kĩũria takĩrĩ o ndĩaga hihi ũcio nĩ ũgĩ wakwa na ndĩrarĩra hakiri ciakwa niĩ hatirĩ rĩu mũndũ angĩũka kũnjĩra agĩkorwo ũguo nginya ndĩrehokete mapasta na mabishop na kĩ ndĩrarekio mũrekerio ũmwe wa gathani gatarĩ irio rĩ aca ndingĩtĩkĩra rĩu niĩ thaa ici ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩthikĩrĩria no njiguire Ngai wakwa ũrĩa aranjĩra. Na rĩu kahinda kahĩtũkangu nĩ ũrarĩ na mbara online nĩ ĩrathirire? Mbara nĩ cithirĩte gũtirĩ mbara ndiguĩte ndahoreririe ũguo nyone ũrĩa kũrathiĩ ihuhũkanio icio nyone ũrĩa gũgĩthiĩ rĩu ndikĩiguĩte ũndũ kũhoreru na tũgakena mũno tondũ ũndũ ũcio kwarema Ngai witũ nĩ athondekaga. Na rĩu kĩrĩa ningĩ nĩ twarĩ kũrĩa ũguo kwa Bishop wa Rũkemi na ũgĩtwĩra nĩ ũrĩcoka na nĩ ũrĩtwĩra maũndũ makinyĩte ha. Na ngĩongerera harĩ kĩũria kĩu kĩa Triple M Mary rĩ
ndĩramenya ũrĩa ũrenda kũria ona reke ngũcokerie Akĩcokia. nĩndĩramenya ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndoririo nĩ Warũkemi kana nĩ ngũcoka gwĩkĩra nguo na rĩrĩa ndekĩrire nĩ amakire mũno no tuma tũngĩ twauga atĩrĩrĩ reke twambe tũrie ũguo. by the way reke ngwĩre thimũ ya mbere yarĩ ya mũthuri ũcio ona ndĩikarĩte ndagĩka 10 kuma nĩwona harĩa ũnyonaga handũ ndĩna kamũkwanju nĩyo hau ndianinire ndagĩka 10 kuma ndaposti nyamũ ĩyo anjĩrire thimũ iria amũkĩra ti ta thimũ ahũrĩrwo nĩ andũ kĩũrio Mary nĩ ũyũ ũraragĩria kana nĩ ũngĩ wena wathire atĩa nĩ wamwĩrĩte akĩnjĩra Mary witũ nĩkĩ kũrathiĩ nĩ ũhũrĩirwo thimũ ĩ na nĩ ndeyonera na maitho ĩ nĩkĩ kũrathiĩ ngĩmwĩra baba niĩ reke rĩu njikare ũguo nĩ mũkũnjũraga na stress reke niĩ ndĩkenere ngĩmwĩra na nĩ ngoka kanitha rũciũ nĩgetha ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ ndagĩthiĩ nĩ ndakĩaririe kanitha-inĩ ngĩkĩmwĩra anjĩtĩkĩrie na ti kũira ciugo cia kanua gake anjĩtĩkĩrie njike ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ ndaikara ũguo itegwĩka kaũndũ rĩ nĩ ngũigua ta ngũgũrũka na tondũ ndĩna rĩu rĩ onakorwo ti mbia ndĩrona rĩ maũndũ macio rĩ magũkorwo ndĩ busy ngĩka ũguo nĩ maratũma njiguo na niĩ ngĩkena nona rĩu ngĩkĩmwĩra njĩtĩkĩria njike ũguo na njike ũrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ nĩma tondũ nĩma ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota gũgwĩkĩra rĩ thiĩ wĩke na Ngai akũrathime ũguo nĩoĩ akĩndathima na akĩnjarĩria mũno mbere ya kĩgongona andũ maihũrĩte akĩnjĩra rĩu Mary thiĩ wĩke ũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua nĩ ũrateithio gwĩka bora ũrĩa ũreka ti kwagana ũragana Ngai nĩ agakũrathimĩra njĩra iria ekwenda gũkũrathima na nĩ ũgakorwo ũgĩtiga ũndũ ũcio ũthiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ tondũ wĩ mũrathime rĩu akĩnjarĩria ciugo icio rĩ nĩ ndagĩkenire na no nyende harĩ andũ maroragia ciũria nyingĩ atanga Mary anga nĩ arĩirie nĩ Warũkemi anga kĩ no ona niĩ ndĩ ta mũndũ Mary nĩ ndakwerewa ndĩ ta mũndũ na nĩ ndakena kũigua Bishop Warũkemi nĩ arakũrathimire wambe ũthiĩ wĩke ũndũ ũrĩa wĩ necessary thaa icio na nĩkĩo ndĩrenda warĩrie eroreri arĩa maraugaga Mary nĩ arahũthĩrire Warũkemi ũru anga kĩ marĩrie no mathererie ndeto ici Mary nĩ tondũ o ta mũndũ by the way ona ni mwenyewe Mary nĩ ndakwerewa okay wambere he ũndũ Bishop wakwa na baba wakwa anjarĩirie anjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ angĩgirĩrĩrio kũhũra mbira ekĩhĩrĩ ũkahũra mbira icio rĩrĩa akũrire wega angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo wĩ thĩinĩ waku na nĩ ũraigua ihinda rĩaguo rĩa kũwĩka ndwagĩrĩire kũwĩka rĩ wĩke ndũkanawĩke rĩrĩa ũkũrire rĩrĩa ũraremwo ũtinde ũkĩrũgarũgania na ciana kũu wĩke ihinda rĩu ũraigua tondũ ũndũ na ihinda rĩaguo na mwĩroreri ũranjĩndorera akanduĩra cira akauga nĩ ndarutithirie baba ũcio witũ kĩrĩa nĩ anjũĩ na nginya na rĩrĩa ndakĩrĩcũkũra na nĩ akĩũĩ nĩ moiguire akĩruta wĩra niĩ ndiarĩ maũndũ maingĩ na ndioĩ kũhoya in fact niĩ ona ndioĩ kũhoya atĩ gũtinda ngiuga hei niĩ njũĩ kwĩyethera koguo niĩ rĩrĩa ndĩrabacanirio rĩ hakiri ciakwa ndĩraciturire nĩ atĩ ũngĩ ingĩka nĩgetha hote gũkorwo atĩ ndĩ mitandao-inĩ na he kaũndũ ndĩreka kangĩkenia andũ na kangĩndehera ũboco wa o mũthenya rĩu rĩ ithuĩ tikĩo ndĩrekire ũguo ti gũkararia uge na niĩ rĩrĩa ndonire Warũkemi nĩ ekũrakara niĩ nĩ niĩ ndetwarire kanitha na ngĩaria maũndũ macio na arandathima na aranjĩra thiĩ wĩke ũndũ ũrĩa wothe ũkũigua nĩ ũkũhota gwĩka na ndũkaigue thĩna tondũ ona twakwĩra ndũgeke tũtiragũteithia rĩu rĩ na niĩ ndĩkoragwo kanitha kwa Warũkemi ngĩthiĩ Sunday o kũu na maũndũ makwa megũkorwo nĩwathamire kũ ndĩrathomaga kũ ndĩrathamire kũ nĩ ũrĩhoywo ikũrige we nĩ ndaherera ndeto ĩyo no wega
Mĩrĩ ona ithuĩ tũngiuga o ũguo, na eroreri mũkĩreke Mĩrĩ arute wĩra, tikwanjagia ningĩ kũmwĩra ũũ na ũũ, kĩrĩa tũngĩka nĩ gwĩka atĩa, kũmũ support. Mũrendaga mũno agĩcokererie ningĩ mũtikanjie ningĩ, tondũ ona aya andũ ndaigua makiuga mwanjie ningĩ mbara, reke tũreke arute wĩra nĩgetha harĩ twana ararera, na nĩwaigua Mĩrĩ akĩrathimwo harĩ andũ angĩ ningĩ magũkĩonera gabagara oho, ĩtiguo? Ĩni ta rĩu rĩ nĩndonire andũ makiuga atĩrĩrĩ, o Rũkĩmi tigana ũyũ rĩ no thikũ igĩrĩ hau mũgũcoka kũmuona. Rĩu rĩrĩa ningĩ manyoni o Rũkĩmi tũtiakwĩrire nĩ wĩra wa ũrimũ ũraruta rĩu ine Mĩrĩ ũrĩa. No rĩu rĩ ti ũguo, andũ thĩna rĩ kwĩna andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno mataereagwo andũ. Ta rĩu nĩndĩronire rĩrĩa mũrarĩ mathiko na haha ma mwanake ũgwĩtwo baba wa Kĩnyanya, nĩũkuona andũ angĩ mokĩra makambĩrĩria kũruma mũndũ ũcio, no matiramba gwĩciria mũndũ ũcio he ruo aragerera. Handũ mwambe mwĩcirie ũrĩa atĩ ngoro ĩyo yake ĩngĩhona, mũramũikĩria mahiga ena kĩronda kĩrĩa kĩngĩ kĩ ngoro arahonia. Andũ aitũ tigai gũkorwo na maũndũ macio, tondũ ũmũthĩ nĩ Mĩrĩ ũcio ũrona, ũmũthĩ nĩ Kĩnyanya ũcio hihi ũrona, rũciũ nĩũgakorererwo nĩ ruo ta rũu, nĩũkenda gwĩkwo ũguo wĩkaga andũ. Angĩkorwo ndũkenda gwĩkwo ũguo wĩkaga andũ rĩ, wĩmenyerere mũno, menyerera kanua gaku, menyerera twara tũu twaku twandĩkaga hau ũguo ũkĩaria ciugo cia kũrumana, tondũ Ngai ndakũheire twara tũu nĩgetha ũrumanage. Ngai akũheire twara tũu wandĩkage, ũkaũmĩrĩria andũ arĩa matarĩ na kĩ, matarĩ na hinya, andũ arĩa matarĩ na thayũ. Kwĩ mũndũ ũrerirĩria angĩkorwo na moko na ndarĩ na moko macio, no we wĩna moko na nĩ ũramahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. We wĩna kanua, kwĩ mũndũ wĩna kanua no ndangĩhota kwaria, nĩ bubu arerirĩria narĩ korwo no ahote kwaria akwĩre he maĩ, no we wĩna kanua na nĩ ũrahota kwaria, no ũrakahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rekei tũhũthĩre tũnua twitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, rekei tũhũthĩre ciara citũ, rekei tũhũthĩre nginya magũrũ maitũ gũteng'era gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, no ti wĩra wa gũtindaga mũgĩikĩria andũ mahiga. Okay, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, hena mũndũ ndĩronete agũcogothete harĩa wacokia nguo ici, o mũkũrinũ mwenzako etagwo Zebedi. Arekĩrire gabica gaku arauga atĩ nĩekwĩrutĩra gũgũtwara rehab. Rĩu andũ marakĩrigwo Mĩrĩ na gũtikĩrĩ njohi akĩnyuĩte rĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu ũcio ngwĩciria ona ti mũhonu biũ. Ti hĩndĩ araumire rehab, ti mũhonu biũ, no nĩaretuo ũrĩa mũhonu. Mũndũ ũcio nĩacokio kũu rĩngĩ arorwo, tondũ gũkwambĩrĩria gũka gũtuĩka ndagĩtarĩ wa kira mũndũ, nĩekwenda kũmenya arĩa mena depression na arĩa matarĩ, anga rehab. Niĩ itakĩrĩ ndanyua njohi, niĩ nĩ kwaria njaragia, nĩ gwĩka njĩkaga maũndũ marĩa mangĩndehera. Rĩu rĩ ti mũhonu, ti mũhonu, ũndũ ũrĩa ndona rĩ ti mũhonu. Ũkũmũteithia atĩa? Ambe acoke thibitarĩ, ambe acokio kuo arorwo kana he handũ hangĩ hangĩkorwo hahingũkire na ndamenye. Okorwo hatirĩ handũ hahingũkĩte hake rĩ, agĩkorwo akĩrĩ na gathĩna ka mũciarĩre, korwo ena gathĩna kangĩ karĩa hihi gokire kũripũrwo nĩ njohi, hakorwo harĩ kangĩ mbere-inĩ. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ũhoro-inĩ ũcio nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Obedi rĩ nĩ ta kana gakwa, na angĩaga gũkorwo e mwana wakwa rĩ, no ndĩmũtue ka my brother karĩa kanini. Koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩona ihinda rĩa niĩ tũcokanĩrie nake, ndingĩona time yakwa gũtinda tũgĩcokanĩria nake ngĩmwĩranga irikua irienda, aca niĩ ndingĩona ndagĩka icio. No reke ngwĩre Obedi, ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hatirĩ rehab ndĩrabatara, niĩ nĩ mbia ndĩrabatara, na ndirabatara mbia heo, ndĩrabatara heo wĩra, ndute wĩra nyone mbeca. Koguo ĩyo nĩyo rehab ĩrĩa njega. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia naguo mũndũ ũgwĩtwo Zebedi, ũngĩndeithia kũnjĩra atĩrĩrĩ tũkũruta wĩra kũ, tũgwĩka atĩa, ĩyo nĩyo rehabilitation ĩrĩa njega mũno, na ĩyo nĩyo ĩngĩndeithia.
tondũ nĩ mũronire hĩndĩ ĩrĩa ndekĩrire nguo ngĩambĩrĩria gũthiĩ na gũkũ ngainaga rĩ, mũtwe niĩ nĩ ndahorerire, ngĩtiga kũrumana, ngĩtiga atĩa, koguo ĩyo nĩyo therapy yakwa ya meciria. So ingĩona mbeca maũndũ macio mangĩ nĩ baadaye. Ĩĩ. Na nĩ weka ũrĩa wega mũno, nĩ wacokia kĩũria kĩu njĩra njega mũno makĩria, na no tũgũgĩetha Jebel, bĩthĩ tũrarĩ twĩke ũrĩa, nĩgetha twaranĩrie tondũ nĩ akoretwo agĩtarana by the way. Ũtarani we. Atarĩtie andũ nginya ũhoro wa trauma. Ndĩronire. Mũndũ wĩna trauma, mũndũ wĩna depression, no ũkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Zebedi. Nyamũkinyĩre kũrĩa megũkinyanĩra. Yes, Mary, all the best. Nĩ tũgũgĩũka kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgũ support. Atarĩ kaũndũ kangĩ, harĩ kaũndũ kangĩ. Nĩũngenagia mũno mũno mũno. Nĩndonete mũndũ aranjĩrĩte atĩ Mumbi tunakungoja mwende mkacheke na Mary. Ngwĩciria Mary nĩũngenagia mũno, no nĩtwakena mũno mũno nĩ kuonana nawe, na nĩ wakorwo ũgĩcokia ciũria icio ciothe. Kwanza Triple M nĩeka wega mũno nĩ gũkũria kĩũria kĩu kĩa mũndũ gwĩtwo wa Rũkemi, nĩ tondũ nĩ ciũria andũ aingĩ mũno maroragia gũkũ online, na nĩ weka wega mũno nĩ gũtheria, na oho kĩũria kĩu kĩa mũndũ gwĩtwo Zebedi Obedi, na nĩnjũĩ nĩagĩthererwo Mary gũtirĩ rihamba arenda, Mary arĩ sawa, na ona wakuhanĩrĩria nake rĩ, onawe mwenyewe nĩ ũkũmenya Mary arenda support ya andũ, erutĩre wĩra wake, na ngwĩciria gũtirĩ na kĩũria kĩngĩ. Yes, Mary atũhe namba na kũrĩa gũkorwo ũmũthĩ. Namba ici ciakwa matikĩgĩire mũno rĩu. Tũrĩmacokagĩra ũmũthĩ nĩ ngũkorwo rwĩmbo, ndahota gũthiĩ ũnjei, no rĩu rĩ kũrĩa ngũkorwo ngĩthiĩ nĩ ngũkorwo ngĩ-update andũ Facebook-inĩ yakwa, kana kũrĩa TikTok nĩ ngũmwĩra mwena ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ, tondũ rĩu no nginya tũrore mwena kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Rĩu so ũndũ ũrĩa ngwenda kuga atĩ nĩ we wĩna wĩra, wĩna ũthoni. Ethire mũndũ wa kũrenga keki nĩagire wa kũrengithia keki. He kaũndũ ũrenda Mary wa Heze Ndung'u angĩgũteithĩrĩria nawe ũkĩmũteithĩrĩrie kĩmũhuko. Nĩ namba yakwa tiwe ĩyo 0722854429. Namba yakwa nĩ 0722854429. Niĩ njĩtagwo Mary Wanjikũ. Ũngĩbatara hĩndĩ ciothe niĩ ngoragwo ndĩ gũkũ ũguo, na niĩ no ũnyone. Andũ matirĩ mamenya Mary nũũ, no nĩ nyendaga gũkuhĩrĩria andũ mũno nĩgetha mamenye Mary nũũ, tondũ andũ aingĩ manjũĩ, andũ aingĩ nĩ manjĩtigĩrĩte, niĩ njemanagia na andũ bara nginya matiendaga kũngeithia. Ona andũ aingĩ maragia rĩ, niĩ njugaga matiũĩ Mary ũrĩa wĩ ngoro nene. Rora kwanza thaa icio na tũnyamũ tũu tũrapostwo nĩ mũndũ gwĩtwo Zebedi Obedi, andũ makĩaria marauga atĩrĩrĩ, tũtige gũthaka na Mary nawe ũkũrumwo ũrute andũ, tondũ manjũĩ ndĩ kĩndũ kĩũru kũrumana, ndĩ mũndũ wa mbara, iũndũ ta icio. No niĩ reke ngwĩre, niĩ harĩa yokĩra nĩho ndĩmĩcokagĩria. Wanuma tũtingĩrana wega, rĩu ndũgoke hau atĩ wĩre he mũthuri wanumire. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, he mũthuri wanumire akĩnyandĩkĩra kĩrĩa ka message, ndiũĩ he kaũndũ anjĩrire, akĩnjĩra ngana nĩ warĩ mũru. Rĩu niĩ rĩ ndamũrumire, handũ anume rĩ akĩnjĩra hairumi ũkaga namba ĩmwe, rĩu niĩ tũtikũrumana nawe, Ngai akũrathime. Nĩ ciugo iria ndamũcokeirie arĩagire ta kothi. Rĩu rĩ tondũ ndiendaga mũndũ ũraranga raini yakwa njũru, matiramenya rĩrĩ, matiramenya mekũmenyete Mary nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo ngũikarĩte na kũu na matikũnjũĩ rĩ, matikũĩ ngwagĩte gũkorwo mitandao nĩkĩ. Koguo korwo nĩ irumi ndendaga gũka kũrumana nĩ ingĩarumanĩte. Ndokire gũkũ na ruo rwakwa niĩ mwenyewe. Rĩu we nawe ũngĩũka atĩ rĩu wambĩrĩrie gwĩtua atĩ mũjuaji wa gũkũ, nĩ ngũgũtindĩka. Ĩni nguo matigane naniĩ kairĩtu ka Ngai. Namba nĩ 0722854429. Aya nĩo matũmirwo manyamaragie. Ũkũnyamaria Mary kweli. Nĩkwaranĩria nawe Mary, na tũgakwendithĩria all the best. Nĩ tũkwendithagĩria maũndũ mega. Mũnjagĩre mawĩra to gũka gũtinda haha mũkĩnihoji.
nitugwethera ona nitwe andå arä a marerorera rä mä ri thutha å yå na nä njå na nä å rä tå heaga ndamwĩrire mũtharie cia mũthee mũcitharie gũkũ imwe mũtatharĩtie mũtharie ciothe na haha ndauga mũtharie nyamũ ciothe iria ciothe twĩkĩte interview ũhoro wĩgiĩ mũthee maũndũ macio mathario mũreke twarie ndeto iria rĩu thaa ici ona ndeto ici cia uniform ta rĩu nĩ ithuĩ tũtiarie na jeci nĩ ngũmwĩta rĩngĩ njũke rĩu ndĩmũhũrĩre ngita wega tũhorerete njikĩrĩte ta kaũngao wanyita tũkũina karĩkũ rĩu Ngai amũrathime Mobi na Mary ndĩmwendete Gĩkeno TV na Mobi TV nĩ tũirĩtu twega na mwethe athuri mũhike mũtigakũrĩre mũciĩ mwĩtagwo icokio nĩ ũru macio nĩ mehia maingĩ mũno rĩu mũhike rĩu rĩu nĩ tũgũthiĩ studio tiga haha ũguo mũirĩtu ithe rĩu ndigũkĩmwĩra nĩ ngũmwĩra haha ũguo zima studio tũgũthiĩ maũndũ macio mangĩ tũtigũkĩaria tũtarĩ kamera-inĩ akĩrĩ maitũ ũyũ etagwo Mĩrĩ nĩwe ngũinagĩra mũtikauge nĩ niĩ ngũinagĩra ũyũ etagwo Mobi rĩtwa rĩaku wetagwo atĩa we aca etagwo Wangarĩ etagwo Mobi ũkugaga rĩu rĩa mbere rĩa mbere etagwo atĩa rĩa mbere njĩtagwo Karo reke tũingĩre video ndahanaga Karo ĩtiguo ndahana rĩtwa Karo ũmũthĩ nĩ mũndũ wĩcokagia mũno mwaragĩrie woi Ngai nginya no mũiguĩre yes nĩma no gũkũ makĩnjũĩ Triple M yes no njĩtagwo Mĩrĩ Ngarana nĩ weno yes niĩ njĩtagwo Triple M kuma gwa Gĩkeno TV ani tũkenaga mũno nĩ mamu ũyũ witũ haha ũguo yes thank you so much tũgagĩcokia ngatho no tũgĩka ũrĩa mũtirĩkĩtie gũgĩtuona hamwe ũguo tũgĩcokagia ngatho nĩ gũkoragwo gĩtwĩrorera Ngai wa muoyo akũrathimage na niĩ njĩtagwo Mombis na memerekagia kũu kwa Mombis TV nĩ tũkenaga mũno nĩ Mary we wĩ big sister kana wĩ mam ũyũ nĩ big sister nĩ ithuĩ arĩagĩra ndĩ Gen Z nĩ Gen Z nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ brother sister kwĩragwo big sister rĩmwe nĩ makoragwo matha hau tũgacokia ngatho na tũkauga no tũgwetha Mary rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha mbia tũhutĩrie by the way nĩ ũranyita nyamũ ĩno wega biũ rĩu watige gũthiĩ stage gũkũ nĩ kwa Mombis na Gĩkeno tũgacokia ngatho mũno bye bye hapana ngoja najua chenye unataka kufanya unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens najua kuna tokens hapo ndani hapana wewe kama unafungua hiyo zangu ni za fila basi kuja hapa tuhesabu unaona fila ziko ngapi hapa tutagawana katikati kila mtu apate wewe huwezi pata mingi kuniliko tutagawana katikati kila mtu apate points zake yangu nini nimepata sawa ngoja hii ni yangu tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako sawa haja niweke hii kwanza ile ingine ni yako yes, steps ni very simple hata wameandika hapa how to redeem you dial *702*26 kama huko umeregister una follow the process kuna steps za registration yangu nisha register henda code Magaka yangu ishaingia bwana congratulations acha hata mimi nifungue yangu saizi Unicolor inatusort vizuri manzi hapa ndani kuna tokens una redeem inakuja via M-Pesa Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort thank you Unicolor changamkia Unicolor pata hela